Marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Andũ 12 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Ongata Rongai marĩ na ndariri cia kũharwo gatema. Ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia njogu 18 rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli. Kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu ũndũ arutwo matarathiĩ cukuru. Na ciana 2 nĩ ikuĩte thutha wa nyũmba yao kũhĩa itũũra-inĩ rĩa Kanyenyoni, Mbooni ya Irathĩro. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ Jumamothi ya mbere ya mweri ũyũ wa gatatũ tariki 4. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mekĩkĩte na marĩa mothe marathiĩ na mbere na kũhanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Na tũkĩanjĩrĩria tũranjĩrĩria kũrĩa Thĩka kũrĩa gĩcunjĩ kĩa onjoria thoko-inĩ ya Madaraka nĩ kĩmenereirie ũtongoria wa thoko ĩno gĩkiuga ũtongoria ũcio ũrĩ mũcoro-inĩ wa gũkungia onjoria wara na kũmahinyĩrĩria. Onjoria aya maugĩte ngucanio cia ũtongoria cianjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa kwanjĩrĩirie gũkorwo na mũthutũkanio wa endia a waru ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. O rĩrĩ onjoria thoko-inĩ ya Madaraka Thĩka marorete kũthura ũtongoria mwerũ wa kũrũgamĩrĩra thoko yao. Gĩkundi kĩa onjoria nĩ kĩmenereirie ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Onjoria makiuga makoretwo magĩkungio wara wa mbeca na mationaga mogarũrũku. Kwarĩ mweri wa mũgwanja, kĩndũ mweri wa mũgwanja, mweri wa kanana wa kenda, rĩrĩa kwagĩire gĩkundi fulani kĩa andũ mendagia waru magĩtua ogĩ gũkĩra arĩa angĩ, makĩmera makĩra aya angĩ magũraga waru na marehage waru gũkũ mĩaka mĩingĩ atĩ tondũ thirikari nĩ ĩrauga ũhoro wa gũthitanga atĩ waru gũthimwo waru kiro 50 atĩ o no mahote gũthitanga thirikari na nĩguo macokerie wendia wa waru ũrĩa ũrabatiĩ. Mugĩte ũgarũrũku ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2021 thutha wa watho wa thirikari ũkiuga gũtirĩ ngunia ya waru ĩbatiĩ gũkĩria kiro 50, magĩkũa mbeca iria marutire nĩguo kwetha wagĩrĩru ciarĩkĩrĩirie mĩbuko-inĩ ya andũ atarĩ. Ngucanio ĩno ndĩtwerekeirie handũ hega ta ithuĩ ta aciari, ciana citũ irĩhaga thoko ĩno ya Makongo, tũthomithĩirie gũkũ Makongo, na rĩu ngucanio ĩno yanjĩrĩria rĩ tũtuĩkĩte andũ aingĩ. Rĩu niĩ ta niĩ mwena wakwa nĩ ndeherio haha rĩ, ciana ciakwa nĩ ciaikara thĩ. Thirikari nĩ hinya mũno kũmĩthitanga tondũ nĩyo yene watho. Matirie andũ acio a waru acio mwaigua makĩaria haha mũndũ ciringi 10,000 10,200 atĩ mathiĩ igoti-inĩ, no karĩ kamũcoro ka andũ marĩ atare. Ambapo nĩ marogotire mbeca icio ciothe na nginya ũmũthĩ matirĩ mahota kwĩra andũ acio mbeca icio ciathire kũ. Ihinda-inĩ rĩu onjoria aya nĩ mamenereirie ikinya rĩa kwĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ na mũbango wa kweheria onjoria matarĩ a kaunti ya Kiambu thoko-inĩ ĩno, makiuga gũtirĩ mũndũ ũkũmenyenya amu thoko ĩno ĩbũkagwo nĩ onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte na makĩria kaunti iria ithiũrũrũkĩirie cia Machakos, Murang'a ona Kirinyaga. Thoko ndĩngĩtuĩka yakĩtwo yendio no andũ a Kiambu marĩ aika, tondũ ona rĩrĩa mokĩte kũgĩra indo na gwitũ kĩrĩa Ithangana nĩ Murang'a hatirĩ mũndũ ũmoragia. Kwoguo rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo thayũ na tuonio harĩa tũkwenderia tondũ ciana citũ ciũĩ mũrĩo wa thoko ĩno na nĩho tegemeo itũ. Hii soko nyinyi mnajua wauzaji wa viazi ni 10 wamekuja wametupea minimum, mwenye atakayeleta viazi hapa ni gunia 12. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩ na onjoria matanyihĩire 5,000 kũratuĩka kũrĩ na mũbango wa kũthondekwo na njĩra ya kĩrĩu nĩguo kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Wadia. Na rĩu tũhungure kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa aciari morĩtio kũnyitanĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia mĩbango ya kwarahũra ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa Mũrarandia Peter Mũnga hamwe na mũhũri biacara Joe Kĩrĩmi hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutani a thukuru cia mũthingi iria ciĩkĩte wega thĩinĩ wa wodi ĩno. Na ũyũ haha nĩ Victor Kĩnuthia na riboti makĩria. Taũni-inĩ ya Kahatia wadi ya Mũrarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo arutani a cukuru cia mũthingi, aciari, maabithaa a gĩthomo na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ magomanĩte. Nĩ igongona rĩa gũtuga arutani na cukuru cia mũthingi iria ciĩkĩte wega nĩguo kũgacĩrithia mathomo mwena ũyũ. Na thomithagia science and technology. Nĩ nyuma mwarimũ ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa topic wa subject-inĩ ĩno, na njokie ngatho njuge atĩ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Vision 2030 group ĩrĩa ĩtũririkanĩte ithuĩ ta tũrĩ arutani. Nĩ tũrahanĩte ta tũriganĩire na hau kabera mbere, no rĩu nĩ tuonete he group ĩtwĩciragia, ona tũtireciragia nĩ twĩciragia ona meciria maya. MCA wa Mũrarandia Peter Mũnga na mwonjoria Joe Kĩrĩmi magĩikia rĩtana kũrĩ aciari kũnyitanagĩra na arutani nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma ciana ciao. Na tũgĩka ũũ tũreka twĩna kĩoneki gĩa kũgeria gũcenjia ciana citũ, tondũ tũngĩmotivate ciana theri tũtekũmotivate aciari arutani gũtirĩ ũndũ tweka. Koguo nĩkĩo tũcokanĩirie arutani othe ũmũthĩ tũma appreciate tũma motivate nĩguo magĩcoka kĩrathi ona product iria megũcecia ciana cigũkorwo ciĩ njega. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka tiga tũheire ciana citũ gĩthomo, arĩa mateithĩtio nĩ Ngai magacoka na thutha, tũkamenya nĩ kũrĩa twatigire thutha. Nao maabithaa wathani wa matũra nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa mendagĩria ciana cia cukuru ndawa cia kũrebia na njohi. No nĩ tũngĩhoya andũ arĩa mangĩkorwo makiuma na nja makĩrehe njohi cia ibango nĩcio twĩtaga second generation beers, nĩ ikoretwo igĩthũkia ciana citũ, na to ciana tu nginya aciari arĩa makoretwo marĩ a ciana icio ũkona nĩ maranyua nginya makaremwo nĩ gũteithia ciana icio na gũcithomithia. Thirikari ya county government ona thirikari ĩrĩa ĩrarutĩra tũrateithania nayo ya national government tũnyitanĩre hamwe na nĩ tũkũhota kũhũrana nacio. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩũrĩtie arĩa maumagara gũcokagia makinya matũũra-inĩ marĩa maumĩte nĩguo kũũmĩrĩria arutwo mekĩre kĩo mathomo-inĩ. No tũkwaragĩrĩria maũndũ ma gũteithia ciana iria ciĩna thĩna mũno, iria ciĩkaga wega ikaga gũthiĩ mathukuru marĩa ciĩtwo secondary schools nĩ ũndũ wa thĩna wa mbia, na tũkoria timu ĩyo tũnyitanĩre nĩgetha tũtuĩrie arĩa mena thĩna mũno na nĩgetha mateithio na nĩgetha mathome na njĩra njega. Twĩna mwĩhoko mũnene atĩ kĩoneki gitũ gĩa 2032 wodi ya Mũrandia ĩgakorwo ĩ one of the best wards thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, both economically na gĩthomo. Mũndũ angĩkorwo rĩu umĩte itũũra rĩrĩ ritũ acokie maitho na thutha na tũhote kuoerera bamĩrĩ icio nini kana andũ acio unfortunately matahotete gũkorwo marĩ makĩhota, tũgerie kũmainua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhetũku, njogu makĩria ma 18 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu, gũkĩrĩkana rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli nĩruo rũhutĩtio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 6 na wa 11 mwaka mũhetũku nyamũ itanyihĩire 6,000 nĩcio ciakuire. Minista wa Ũgendi Penina Malonza agĩcera rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli augĩte ministry yake nĩ yambĩrĩirie kũharĩria mĩbango ya ihinda iraya ya kũrũmbũyania na nyamũ ici ta wenji wa ndobori nyanjara-inĩ itiganĩte, ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mbica ya nyamũ cia gĩthaka ikuĩte ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria kwa wĩingĩ nyanjara-inĩ itiganĩte, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ nyamũ kwaga irio na maĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Minista wa Ũgendi Penina Malonza agĩtongoria ikereka rĩa kerĩ rĩa igongona rĩa kũhe njogu marĩtwa rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli augĩte thĩna wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie njogu makĩria ma 18 ikue rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli, gũkũ nacio nyamũ ingĩ makĩria ma 6,000 igĩkua nyanjara-inĩ ngũrani nĩ ng'aragu. We've lost in the last month, in the last 3 months, we've lost 18 elephants. And so we continue to see the adverse effects of this drought upon this country and upon our wildlife. Na kuona mĩmera mĩingĩ nĩ yũmĩte nyanjara-inĩ nacio njũĩ ikahũa nĩ thĩna wa wagi wa mbura, rĩu ministry ya ũgendi nĩ yambĩrĩirie kũharĩria mĩbango ya gũtwarĩra nyamũ cia gĩthaka irio o hamwe na maĩ. Looking at the mitigation programs that we have, we're going in terms of the immediate, and the immediate as per today, we need to supply them with pasture, with hay today and with water. Oho ministry ya ũgendi ĩkĩnyitanĩra na rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthugunda njĩra cia ihinda iraya cia gũtangĩra nyamũ cia gĩthaka ta wenji wa ndobori na ũtambia wa maĩ. We're going to do grass bulking because we want to safeguard against times like this, because we know there's the impact of climate change, and we are aware in Kenya we have seen cycles of drought in this country, and therefore we are coming up with a medium and long-term mitigation strategies and plans that involve grass bulking. When it comes to issues of hunger, we can't just talk about animals and not talk about the people. Our country right now, we called diplomats to come together. We talked about other countries supporting us because we're in dire need. The rains have failed in some places 4 times in a row. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe makĩria ma ciringi mirioni 6.5 nĩcio ihũthĩrĩtwo kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu nyanjara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you, Kate. Kũngĩ nakuo ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte thutha wa kũhĩra nyũmba-inĩ yao itũũra-inĩ rĩa Kanyenyoni kaunti-inĩ ya Makueni. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ gĩtirĩ kĩramenyeka rĩrĩ maabitha a ũtuĩria mambĩrĩirie ũthuthuria. Mũciĩ wa Patrick Kimeu itũũra-inĩ rĩa Kanyenyoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mboni ya irathĩro no maithori thutha wa kũũrĩrwo nĩ mwana wake kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na gacucu gake karĩa nĩ kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2. Ciana ici igĩrĩ irakomete nyũmba-inĩ ĩno rĩrĩa mwaki ũcio ũratuthũkire. Kũrerĩkana gũtirarĩ na mũndũ ũngĩ mũciĩ-inĩ rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Ilifanyika asubuhi, tulikuwa na maofisa waliungana na watu wa vijiji hapa kujaribu kusaidia. Bahati mbaya nafikiri mtoto mmoja alienda kufia kwa hospitali, mwingine alipita hapa. Mtoto wake alikuwa miaka 3, mjukuu alikuwa miaka 2, miezi 7. Watoto walikuwa wameachwa kwa nyumba asubuhi saa 4, nyumba ikashika moto wakiwa ndani. Mamake, babake hawakuwa ndani, walikuwa wametoka kidogo. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtinakũrĩkana hau hau, no maabitha a borithi hamwe na maabitha a ũtuĩria nĩmekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwambĩka ũthuthuria. Asubuhi pia tulikuwa na DCI hapa, wameshaangalia scene, kwa hivyo tutaendelea na uchunguzi, na tungependa pia kuwaita, kuwauliza wakaaji wa hapa na pia familia watusaidie, wasaidie upande wa uchunguzi. Nzuri kufanya uchunguzi, jua kiini, ndio tujue ni nini shida ilikuwa inatokezea. Mũmbunge wa Mboni ya irathĩro ũrĩa wĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ orĩtie aikari kũmenyerera ciana ciao na gũtigĩrĩra rĩrĩa matigwo marĩ aika ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie. Wale wako karibu wanaweza kusaidia, na wasihi tafadhali kujeni na kile mnaweza kuja nacho, nguo, chakula, ndio tusaidie hii boma. Ni wakati mgumu kwa hii boma. Mĩĩrĩ ya ciana ici ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tawa kaunti-inĩ ĩyo ya Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ rugwĩte ũgwati wa ng'aragu ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria kaunti-inĩ cia Garissa, Marsabit, Wajir, Mandera, Samburu na Isiolo, na rĩu arutwo nĩ manjĩrĩirie kũremwo gũthiĩ thukuru na kũrĩ na mĩhatĩkano ya mũingĩ icagi-inĩ kũrĩa ũteithio ũngĩonekera. Rũhonge rũu ona gũkĩrĩ ũguo nĩ rũrenjera andũ maĩ ma ndobori marĩa maugĩte mekũmateithia kinyagia rĩrĩa gũkaura. Makĩria ma andũ 500,000 kaunti-inĩ ya Garissa marĩ ũgwati-inĩ wa kũhatĩkwo nĩ ng'aragu ona makĩria, na rĩu marahatĩkanĩra kũrĩa mangĩona ũteithio. Mbica ĩrĩa rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rwa NDMA rũrauga yahota gũthũka makĩria Kuona rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrauga kaunti ĩyo na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri itikwamũkĩra mbura ĩkĩene mbura ĩkĩringa. Rĩu rũhonge rũu rwa NDMA rũrenjera aikari acio ndobori cia maĩ rũkiuga ũteithio makĩria nĩ ũrabatarania. This water tank will benefit about 3,000 households directly and indirectly about 4,500. We are supplying water in this center for the next 60 days until the outcome of the March, April, May rains. Government is also engaging other dimensions to help the people during this drought, particularly on water tracking, animal feeds, relief food, peace building efforts, fuel subsidies, and we expect this to continue so long as the drought is there, with a view to ensuring that we don't lose any lives during this drought situation. Kaunti ithano cia gĩtarũ kĩu kĩa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri cirĩ hatĩka-inĩ makĩria kũrĩa mamirioni ma mahiũ makuĩte. Food insecurity, we have a population of about 500,000 people who are food insecure within Garissa County, and is one of the counties that is actually at the verge of emergency among other 5 counties, and these counties are Marsabit, Wajir, Mandera, Samburu, and Isiolo. The drought situation is very dire. I think we are in alarm stage, but nonetheless hatujapata binadamu wamekufa, lakini mifugo imekufa zaidi na zaidi na zaidi. Thirikari ĩrauga no ĩrathiĩ na mbere kũmathĩra aikari a gĩtarũ kĩu ũteithio kũrĩa rĩu andũ ona mathamĩte kwao magĩthiĩ gwetha irio, na ũguo ona arutwo nĩ maremetwo gũthiĩ cukuru. One of the countries that we are closely watching to ensure that we do resource mobilization for the purpose of targeted interventions. We are seeing school dropouts. We are seeing now a semblance of internal IDPs. The pastoralists who are living with animals are now coming to the villages. Na imeleta at least pressure on the available resources. And most importantly, I urge our local population to ensure that during this difficult time, of course with the availability of this water, we take our children to school and of course plant trees. Thank you. Ũgwati ũyũ wa ng'aragu wĩrĩkanĩte nĩ ũkwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mweri ũyũ wa gatatũ nginyagia wa gatandatũ, ũgĩtanywo kũgũmĩra andũ 5,400,000 honge cia kũheana ũteithio itangĩhanyũka gũtangĩra mũingĩ. Rĩrĩ bũrũri wa Somalia kwĩrĩkanĩte atĩ mũingĩ wothe wa bũrũri ũcio ũrĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Riboti ya Harun Njoroge wa Maina nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka o hanini tu, tũgĩcokereria tũracokereria na mangĩ maingĩ no tũrĩgũtwara Tetu, Kajiado na kũngĩ kũingĩ. Ndũgathiĩ haraya. Nĩ ngatho mũno nĩ twacokereria na mangĩ maingĩ tũkwamba gũgũtwara kũrĩa Tetu kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩcemania na athomi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ amoretie kũnyitana nĩguo macokie ũgĩ ũyũ matũũra-inĩ kũguna arĩa angĩ mareyũkĩrĩria. Ihinda-inĩ o rĩu orĩtie aikari a Tetu gwĩtĩkĩra kũheaga ambunge ao makĩria ma tamu ĩmwe nĩguo makahota gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mambĩrĩirie ikereka-inĩ ĩrĩa mbere. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro na athomi kuma Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩguo ũthii wa na mbere woneke gĩcigo-inĩ gĩkĩ no nginya atongoria manyitane na athomi aya nĩguo mahote kũheana ũtungata wa ũtaaramu wao harĩ ũkũria wa matũũra. Ĩtĩkĩrai mũingĩre board. These boards you attend one Friday gwĩkwo maitũguo kũmũrehera gacukari. Board icio mũngĩũka mũingĩre, you add a lot of value. Form alumni associations in the primary schools you went. Please create some time and give back to society. Coordinate these people, Mheshimiwa. Get a WhatsApp group, meet them annually, and seek them out. Some are architects, they can design things for your schools for free. Isn't it? Others are having hardware shops, they can give paint for free. You will find among this group, they can help you to develop Tetu. Rigathi ateterithitie bata wa gwikira kĩo ruti-inĩ wa wĩra o ũndũ ũmwe na kwandandũra ndũgũ na wabici iria cingĩteithia gũkinyia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. No ũngĩgakora nguru metha-inĩ mheshimiwa, ndũgecirie nĩwe wĩigĩte hau. He mũndũ ũmĩoete akamĩigĩrĩra ona angĩkwaragĩrĩria no nginya ũingĩre maobici macio ũkaroka tene airĩtu arĩa marugaga cai kũu ũkamenyana nao na masekretary nĩgetha bairo yaku yoka makamĩoya makaigĩrĩra hau igũrũ. You create a good relationship in those offices that you visit. Kuona gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhe mũmbunge itĩna rĩa mĩaka 5 na gũcoka gũthura mũmbunge mwerũ, mũnini wa president arauga matua maya nĩ mahĩngĩcaga ũthii wa na mbere, akiuga tamu 2 nĩcio cihotaga kuonania umithio. Tondũ no nyende for once tũgarũrĩre tete tũtige gũthura one term MP. It's a big loss. Let me tell you. I want to talk to you as professionals today, because I want you to go back home and talk to your parents, because they listen to you. Mundu wothe ũthũkũmaga ũkaga gĩcagi akuĩte kahurungo nĩo maugaga andũ mokaga akuĩte kanyamũ nyina akamũria he mena twĩke atĩa tondũ gĩkĩ ndũkuĩte. You talk to the people of Tetu. 5 years one can start something halfway. But a complete development initiative requires 10 years. Makĩria ma athomi 300 kuma Tetu na Nyĩrĩ nĩo mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ itanya rĩrĩ gũkũrania meciria. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Tukiuma kaunti ya Nyĩrĩ tuingire Kiambu kuria gavana wa kaunti iyo Kimani wa Matangi ni atangathite Jumamothi ya mwisho wa mweri ta muthi wa kuhata matura mothe ma Kiambu. Muthi uyu urikoragwo uri wa aruti wira thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu kunyitanira na muingi kuhata na gucokaniriria giko giothe kiria kiricokaga gutwarwo kiara-inĩ gia kaunti niguo gikahuthirwo mubango-inĩ wa kiriu gukieherania na guthondeka indo ingi kumana nakio. Gavana wa Matangi arugũrĩtie mũthenya wa kũhata matũra ma Kiambu na kũnyitanĩra na aruti wĩra angĩ a kaunti kũhata ndũnyũ ya Kandangi Kiambu kũrĩa eranĩire mĩtaratara mĩbangĩku ya ũrĩa gĩko gĩothe kĩrogotagwo matũra-inĩ ma Kiambu kĩrĩhũthagĩrwo gũtura mbeca. Vijana wanaotafuta kazi mkuje kule kwenye huyu waziri ako, kwa wakati ako na nafasi atawapatia kazi. Alafu sisi tutaendelea wakati tunaanza kufanya promotion ya hizi vikao, tutahakikisha ya kwamba kama ni ile program yetu ya kuweka cabros, vijana wote nyinyi ndio mtaweka ile cabro yenye tunaanza na tunaanza na hapa Kiambu. Jumamothi ya mwisho wa mweri ĩrĩkoragwo arĩ mũthenya wa kũnyitanĩra kũhata mũingĩ na ahũri biacara makiuga ona thengia wa kwĩyumĩria kũhata thirikari yarĩre mĩbango mĩega ya ũrĩa aruti wĩra ũyũ arĩa nĩ aruti wĩra a thirikari magĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia ũtheru mataũni-inĩ na ndũnyũ-inĩ ciothe. Koguo tondũ mbeca ici nĩ yahũthĩka na andũ nĩ mararuta magoti mau, koguo nĩ magĩrĩirwo kuona umithio wa mbeca ciao kũrĩa irathi ũhoro wa gũtheria gũkũ thoko. Koguo nokorwo nĩ tũrĩrutagĩra tũgatheria, arĩa mahetwo wĩra ũcio magĩe na wĩigĩrĩrĩki ũcio, mũndũ akamenya ahetwo wĩra na nĩ ararĩhwo nĩgetha arute wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Wa Matangi oho nĩerĩire onjoria a kaunti ya Kiambu mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya gwakwo gwa thoko ingĩ njerũ na ciakwo irĩ ngũrani nĩguo kũhotithia agũri na endia gũkinyanĩra hatarĩ thigithigi. Ũguo nĩtũkũhoya tũgĩe na mũbango mwega na twake thoko ĩrafit mahitaji mahurie biashara itũ. Tutaulizana ni nani wako nje, ni nani wako chini, nani wako juu, wanauza nini. Barabara za kupita hapa ndani ni barabara pana, kila mtu apate nafasi ya kukaa. Tuulizane wenye soko ni nani, na nyinyi ndio mnajua wenye soko, na nyinyi ndio mnajua wafanyi biashara halali wa hapa Kangani. Nĩguo kũhotithia matũũra ma kaunti ya Kiambu gũikara marĩ matheru, gavana akiuga andũ ethĩ arĩa matarĩ mawĩra nĩ mekũheo mĩeke ya kwandĩkwo gũthutũkanagia gĩko gĩkĩ harĩa gĩitagwo, na nĩguo gũcoka gũtura mbeca, ũtaaramu ũrĩa ũkũhũthĩka ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Japan. Hapo Kang'oki tumetengeneza, tumeshikana na Wajapanese. Nimewahakikishia kama gavana tutafanya kazi nzuri, na hapo ndio takataka inapelekwa na inatosha kukalia hapo. Tutaanza mpaka mpango wa kutumia hiyo takataka kutengeneza ile inaitwa clean energy. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Kũngĩ nakuo andũ 12 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makomete thibitarĩ wa mũingĩ wa Ongata Rongai makĩrigitwo ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ obithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado, ta ũrĩa Njoki wa Wanderi aratarĩria. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kirwa augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa wonekete mĩena ngũrani ya bũrũri. We have a cholera outbreak in this hospital, or rather in Kajiado North, but I want to report that currently we have 12 patients, and the beauty is that all of them are stable, and the county government through all its arms is doing everything possible to ensure that all goes well. Kirwa orĩtie aikari a Kajiado gũthingata ũtheru, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komicona wa Kajiado ya rũgongo Patrick Mwangi. Maji imekuwa na changamoto, wananchi wamekosa maji safi, kiangazi kimeendelea kuzidi, na tuna hakika teams zetu wale wako kwa locations, sub locations wataendelea kuangazia na kusensitize wananchi ndio wasitumie maji chafu na waache kula chakula ambacho hakijadhibitiwa. Wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrekũĩrwo gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Tũhungure kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mandagĩtarĩ na ataaramu mathingatĩte mũingĩ gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kũmenya njĩra cia kũmenyerera matũ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya ũheani wa motungata ma ũgima wa matũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Injinia Kĩnangobu Nyandarua, kũrĩa andũ 400 kuma Kĩnangobu magunĩkĩte na ũtungata ũtarĩ marĩhi. Rĩrĩ thĩ yothe ĩkũngũĩire mũthĩ wa kũigua, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ moete mweke ũyũ kũheana motungata matarĩ marĩhi na mathomo kũrĩ mũingĩ. Twĩna mĩciĩ tũthiaga kũu community tũgakora mũciari wĩna mwana wĩna thĩna wa matũ, na ciana ici ingĩ ciothe itirĩ na thĩna. Mwana ũcio agatuĩka nĩ mũthinĩkanie, mwana ũcio agatuĩka ona thukuru nĩwe wa mũico gũtwarwo, mwana ũcio ona twanathiĩ kũndũ tũgakora mwana ũcio ndangĩrĩanĩra irio na ciana iria ingĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ twĩna thĩna. Tũmenye ciana nĩ citũ, ithuĩ ti mwathani watũheire. Twĩke atĩa tiga tũcirere kũringana na wendi wa mwathani. Tũkĩte Engineer County Hospital gũthima andũ matũ, na tũkĩte tũrĩ na ndagĩtarĩ nginya consultant ENT surgeon nĩguo korwo nĩ ndwari ta cia infections makorwo makĩonekana, na indi haha nĩ gũthima andũ matũ kũrĩa maraigua na kũmenya ũrĩa magũteithĩka kumanagia na hau. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ataaramu aya mahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa gũthũrimagwo kaingĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ũgwati wa kũrwara matũ na rĩngĩ ona kwaga kũigua. Mathĩna ma matũ kana hinya ũcio wa kũigua na matũ kũra nĩ ũkanaga na maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ marwaraga ya kawaida ya matũ, ũkona matũ nĩ mararuta njinga, mũndũ nĩ agĩire homa, ona nginya kũgũra ndawa. Kwĩ andũ mathiaga chemist kũgũra ndawa, kwĩ ndawa ũngĩnyua matũ maku more. We have seen that ear infections and hearing needs rank number 7 in the top 10 causes of diseases within our locality. So as such, that one demonstrates the need for ear and hearing needs, ear and hearing care, and that is why we are convened here today. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ, ciana nini nĩ cikoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũgĩa na thĩna wa matũ. Oho, marigitari aya morĩtie mũingĩ gwĩthemana na kũhũthĩra indo citakinyanĩirie ikĩro kũruta gĩko matũ-inĩ, amu ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra thĩna wa matũ. Tugaga mwana akinya mĩaka 2 nĩ agĩkorwo agĩ construct sentence na mũkagĩa na conversation nake, mũngĩona mũtiragĩa nake, mũngĩona nginya mũrango warigithio ndarehũgũra, mũngĩona nginya etwo ndoĩ rĩtwa rĩake, nĩ kwagĩrĩire kũmũrehe tondũ ũngĩnyitĩkana tene nĩ ũhotaga gũthondekwo. Mostly the causes of the causes are usually ear infections. Those are the ones that we are able to diagnose around our hospital. Maũndũ mangĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria matũ kũrwara nĩ inegene inene, homa gatagatĩ ka mangĩ. Ribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi. Kũngĩ nakuo atongoria a Tiaty, Baringo hamwe na West Pokot marenda thirikari ĩcenjie mũbango wayo wa curfew kaunti-inĩ 6 cia gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo, makiuga curfew ndĩbatiĩ gũtwarwo mataũni-inĩ ĩndĩ ĩbatiĩ gũtwarwo ithaka-inĩ, makiuga kũu nĩkuo ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano makoretwo. Marauga mũbango wa kũhũrana na wĩkinaĩ ũcio ndũbatiĩ kuoneka ta ũrarongoreria andũ amwe, makiuga mwĩkinaĩ nĩ mwĩkinaĩ na ti wa rũrĩrĩ rũna. Nĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũhotani wa gĩthomo cukuru-inĩ wa Koloa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa cukuru ũcio ũrekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa form 4 kũrĩa atongoria mekinyĩtie. Atongoria aya hamwe nao mũmbunge wa Tiaty William Kamket marauga curfew ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ndĩbatiĩ kwerekerio andũ arĩa marĩ mataũni-inĩ ma kaunti 6 iria imũrĩkĩtwo nĩ thirikari gĩtarũ-inĩ kĩu kĩa Rift Valley ya rũgongo, kwamba wajaribu kureview hii policy ya curfew ili kupunguza makali ya curfew kwenye centers kama ya Koloa ama Loyuat ama Ngoron ama Chemolingot Lenyoni mpaka huko hata pande hii ya Sigor. Nasikia hata iko curfew Kapsawar mpaka Maralal. Curfew inatosha mali na sub locations na iwe tu kwa mipaka mali iko shida. Mũmbunge ũyũ augĩte ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano arĩa marethanwo nao nĩ maabithaa mbirarũ marĩ ũnyitanĩri na maabithaa borithi matiĩhithaga mataũni-inĩ ĩndĩ makoragwo ithaka-inĩ na ngurunga-inĩ. Hatutaki curfew ambaye itakuja kuharibu biashara. Hii serikali ya hasla, hii serikali ya bottom up haitakuwa ni ile serikali ambaye itaharibu biashara ya watu wake. Wale wahalifu hawako kwenye vijiji, hawako kwenye town. Nimeambia hawa, nimeambia Waziri Kindiki ajaribu kureview ili operation iende kwa mahali inatakikana. Tunajua wanatafuta mkora kwa mali mkora aliko. Atongoria acio maugĩte harĩ bata ekinaĩ acio matigakuruhanio na rũrĩrĩ o ruothe, kuona mwĩkinaĩ nĩ mwĩkinaĩ na gũtirĩ rũrĩrĩ rũtũmaga mũndũ akarũhũranĩre. Mhalifu ni mhalifu, hakuna kabila ambaye ni kabila la wahalifu. Tunataka hawa wahalifu wote waadhibiwe na serikali ili na sisi tuendelee na maneno mazuri kama haya. Thirikari yugite ona ndĩanjĩrĩirie kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio nĩamu rĩrĩ no ihinda ĩramahe macokie mĩcinga ĩrĩa megwatĩire mũgarũ wa watho. Kuma hau thirikari yanjĩrĩrie kũng'ethanĩra nao. Nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, arutwo a University ya Meru nĩ mareyumĩririe barabara-inĩ na kũrũrũngana makĩmenereria itua rĩa bodi ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo rĩa kũbuta mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo Romanus Odhiambo. Kũringana na arutwo aya, mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo kũmũbuta wĩra ndũrarĩ na waragania, kuona nĩ ũraingĩrĩirwo nĩ ateti, ĩndĩ naguo ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo ugĩte Odhiambo aranyitĩkanire na mahĩtia ma kũhũthĩra wobici yake na njĩra ĩtagĩrĩire o hamwe na kwagarara watho akĩambatĩria aruti wĩra ikĩro. Nĩ mũrũrũngano ũracũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũthii barabara-inĩ ya kuma Meru gũthiĩ Maua ĩrũgame kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũratũmire maabithaa a borithi maingĩrĩre na gũthararia mũrũrũngano ũcio. This is a mini demonstration, and if it continues, we are going to come out in large numbers to ensure that we eject the whole administration and remain with the VC, Romanus Odhiambo. Yes. We want the council chairperson to come out clearly. Yes. Mr. Bosire should come and address the comrades and tell us why the VC is not in the office. Yes. We love our VC. Yes. Our VC is comrade sweetheart. Yes. Honorable Professor Romanus Odhiambo. Yes. The council came to evaluate me on Monday, this Monday. And one of the things, they gave me a report saying that my performance is below average. Surely, I'm a professor of statistics. You go to the SCAC evaluation, my average is 89%. I've just given you the statistics of mathematics of students from 4,500 to over 11,000. I've told you about the development we have had. I've told you about the socio-economic empowerment we have around. I think people think, maybe the business people or politicians or what have you, that there's so much money in the university and Odhiambo perhaps is not willing to cut corners, because I always have to advertise these things openly, and whoever wins is the one who gets. Tũgĩcoka kũrĩa kaunti ya Murang'a, thirikari ya kaunti ĩyo ĩnyitanĩire na thirikari nene kũhetũkĩra rũhonge rwa kũgitĩra mathaga ma ũndũire nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia maũndũ mothe marĩa mekĩkire tene na macoke magitĩrwo kĩwatho nĩguo kaunti ĩyo ĩgateithĩka. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, maabithaa aya maugĩte tabarĩra ĩno yambia Murang'a ĩgwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩmwe na kaunti ingĩ 16. Thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũgitĩra mathaga maitũ hamwe na maũndũ ma ũndũire nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia maũndũ marĩa mekĩkire tene, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio na mbere kaunti-inĩ 13. Nakuo mũradi ũrenda kũrongoria kana kwandĩkithia ũgĩ witũ wa kĩndũire nĩgetha ũhote gũtũteithia, nĩgetha tũhote kuona mbia, na nĩgetha ũgĩ ũcio naguo ũmenyererwo nĩgetha ndũgacoke kuoywo hatarĩ kũrĩhwo ka kũgĩa na kĩndũ kana umithio harĩ ũgĩ ũcio. Kaunti ya Murang'a nĩwe kwamba kũgunĩka na tabarĩra ĩno kũrĩa andũ ethĩ na ikundi itiganĩte ciambĩte gũthomithio ũrĩa maũndũ maya mothe mekũgitĩrwo kĩwatho. Ithuĩ twĩrutĩire twĩ ta thirikari ya kaunti kũnyitanĩra na stakeholders othe oro hamwe na arĩa me thĩinĩ wa National Museum, arĩa me National Heroes Council, arĩa na hamwe nginya na Ministry ya Tourism, nĩgetha tũgerie kuona maũndũ maya no tũhote kũma package, nĩgetha to rũgano tũrenda tũheane, nĩ tũrenda ona mũndũ wa Murang'a ateithĩke na ũhoro wa kwandĩkithia knowledge ĩno. Tabarĩra ĩno ĩkĩrongoreria kwarahũra ũgendi na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno, kuona kũrĩ mĩtitũ mĩingĩ, ihumo cia njũĩ kĩrorerwa, imamo iria ciahũthagĩrwo nĩ njamba cia Mau Mau hamwe na mũkũrwe wa Nyagathanga. Tũkamũkĩra ũhoro ũyũ tondũ ũyũ nĩ ũtonga witũ ũratũire ũthiaga na rũĩ, ũthiaga na rũhuho, na tũgacokanĩrĩrio twĩ hamwe tũkoiga handũ-inĩ ha rũrĩrĩ, ndundu ya kĩama kĩama, Kikuyu Council of Elders na ndundu ya thamaki. Tũgetĩkĩra na tũkaigua ũndũ ũyũ nĩ biũ nĩ kahinda karĩa kagĩrĩire, ona nĩ mũcerere ũngĩekĩtwo ira, tũgakiuga nĩ wega mũno. Gĩtũmi gũkũ nĩkuo Mũgĩkũyũ oimire, Mũgĩkũyũ wothe wĩ bũrũri ũyũ ona kũrĩa wĩ rũraya wothe imĩte gũkũ, na rĩmwe tũcio wĩtĩkio witũ. Koguo ũtonga witũ ũracokanĩrĩrio na documentation na kwandĩkwo na gũcoka gwĩkĩra mbia mũhuko Ũguo nĩguo tũracokia ngatho mũno gwĩ thirikari ĩno tũgereire National Museums of Kenya. Rĩrĩa Mũgoiri nĩ ithuĩ tũmbaga nyũngũ na mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria tondũ rĩrĩa maũndũ mekĩrwo documentation nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tũgũteithĩka namo tondũ maũndũ megiĩ thoko na andũ gũkorwo atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩhota gũkorwo tũkĩmenya gũkũ gwitũ Mũgoiri maũndũ mau nĩkuo mambĩrĩirie na nĩ tũramenya nĩ megũkorwo magĩtũteithĩrĩria. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na maabitha a thirikari ya Murang'a arĩa maugĩte ũgendi wa rũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaũntĩ ĩno ĩrĩũnganagia mbeca nyingĩ kuma kũrĩ agendi. So the minister wa tourism nĩ ndĩramũkĩra na njĩra nene mũno na ndĩramenya nĩ tũgũteithĩka andũ a Murang'a. Koguo nĩ tũkũhota kuona mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ Agĩkũyũ gũka hau mũkũrũ wa Nyagathanga na athũngũ arĩa marĩũkaga kuma na nja wona twa document nĩ marĩthomaga na magagĩũka gũkĩona ũrĩa ũndũire ũhuana. Ũhoro wa lesbianism na ũhoro wa homosexuality niĩ ta minister wa ũndũire nĩndĩretĩkia atĩ andũ mangĩthomithio ũndũire wao maũndũ maya no matige tondũ maũndũ maya hĩndĩ ya tene matiahanĩkaga andũ nĩ metigĩrĩte ũndũire wao mũno. Maũndũ maya nĩ marĩa mokĩte na kĩndũ gĩtagwo modernity kana ũhoro wa ũrĩu. Koguo thaa ici andũ mangĩtĩkĩra mathomithie ciana ciao ũhoro wa ũndũire maũndũ maya mothe no metigĩre. Tabarĩra ĩno no ĩratanywo gũthondeka mĩeke ya mawĩra getha ningĩ ũtũteithie harĩ kũunda mĩtũrĩre itũ nĩgetha mbeũ njĩthĩ yone wĩra na tũkorwo na irio na maũndũ ma kwĩgitĩria kũringana na ũgĩ witũ wa ũndũire ta Agĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ twacokereria thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ ĩheanĩte mũgũnda wa ĩka 2 itũũra-inĩ rĩa Manyenyoni cia kũhotithia kwaramia kana kwaramio kwa igoti rĩa kaunti ĩyo. Gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka rĩrĩa acirithania igoti rĩu makoretwo magĩteta nĩ mũhatĩkano igoti-inĩ rĩu ta ũrĩa Njoki wa Wanderi aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya icera mũgũnda-inĩ ũyũ, Gavana Marombe augĩte mũgũnda ũyũ wa Manyenyoni ũkoretwo wĩigĩtwo keheri-inĩ kuma mwaka wa 2016, no rĩu thirikari yake nĩ ĩkũrũgamĩrĩra ũheani wa mũgũnda ũyũ kũrĩ igoti rĩa Kitui nĩguo kũhotithia igoti rĩu kwararamio na kũgacĩrithia motungata marĩo. Oho, Gavana Marombe augĩte thirikari yake ĩna mũbango wa kũhe igoti rĩrĩ mũgũnda nuthu ĩka o thĩinĩ wa icigo ciothe cia mbunge kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũkuhĩrĩria aikari motungata ma igoti. We were showing Justice Limo and the judiciary the land which was reserved for them when we prepared a power development plan way back in 2016. 60 meters on the frontage of the main road and 120 meters going inside. The land is 0.8 hectares. That translates to about 2 acres. We have agreed our ministry responsible for lands will put in their performance contract to identify at least half an acre in each of our constituencies. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ nĩ acokeirie thirikari ya kaunti ngatho akiuga mũhatĩkano igoti-inĩ rĩu nĩ ũrahĩngĩcaga mĩhang'o ya igoti. The problem we have is the constraint on space. 2 of the magistrates serving here in Kitui currently are doing their work or delivering justice in the corridors. So literally, they are dispensing justice in the corridors of justice, in the corridors of the courts. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tũtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Nakuo mũmbunge wa Isiolo Mumina Bonaya nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũhe ciana cia airĩtu taurũ cia ũtheru nĩguo gũcihotithia gũikara cukuru ona rĩrĩa cirĩ kahinda-inĩ ka mweri, amu wagi wa taurũ ici nĩ ũtũmaga arutwo aya mage gũthiĩ cukuru. Bonaya aheanĩte taurũ cia ũtheru macukuru-inĩ iria iheanĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega cigĩtanywo gũkinyĩra airĩtu 10,000 kaunti-inĩ ĩyo ya Isiolo. Bonaya arauga nĩguo gwĩkĩra nditi ũheani wa taurũ cia ũtheru, wĩra ũyũ wagĩrĩire kũheo wobici ya ambunge kana kweherio wobici-inĩ ya ambunge na kũneanwo kũrĩ wobici ya mũmbunge mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti. To provide sanitary pads to schools, but I think the challenge has always been delay. It is unnecessarily delayed. Right now, since we've opened the school, they are yet to receive sanitary pads. I think the last consignment that they received was from my office. So Isiolo County is yet to receive any piece. And I want to thank our partners, LVIA, for supporting this agenda of ensuring that there is hygiene and there is good care. Thirikari nĩ ũrĩtio kũgĩa na ithabu rĩa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ngage bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ. Akĩaria arĩ mwena wa Khwisero kaunti-inĩ ya Kakamega, mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau augĩte arĩa magũmĩirwo nĩ ngage matige gũthutũkanio ĩndĩ metherwo ũteithio nĩguo marigitwo. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa kũrigita arĩa magũmĩirwo nĩ ngage gĩcigo-inĩ gĩa Khwisero kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa kũratuĩka kũrĩ na ũingĩ wa ngage, ikundi itiganĩte nĩ itabanĩtie ũtungata wa kũruta mũingĩ wa matũũra maya na kũmabaka ndawa cia kũciĩnina. Khwisero is one of the most affected, and I think I want to appeal to stakeholders here that should come up with a multi-agency kind of a team to address this menace, because I'm told there are instances where some learners are sent away from schools. We also need direct resources to the buying chemicals that we have seen being used here, potassium permanganate, to basically go in the households and reduce the people who are infested through our public health division. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau ugĩte nĩ ũndũ wa kĩeva kũrĩ arutwo arĩa mathiaga thukuru marĩ na ngage makaingatwo. Today we want to sound an alarm and to sound a warning to any teacher who may decide or think of sending away a student home because of jigger infestation. What we are going to do, we are going to work very closely with the public health. Any child who comes to school infested with jiggers, they should contact the nearest public health officer or community health volunteer for that student or whoever it is to be treated at school. Aria mamũkĩrĩte ũtungata ũyũ maugĩte nĩ ikinya rĩega na rĩu nĩ mekũbota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere matarĩ na wagagu. Kufika mwaka wa 2016 ndo ugonjwa ilinizidia. Hapo awali nilikuwa naweza toa hiyo kama ni jiggers, natoa kama tatu na inaisha na navaa viatu. Lakini sasa nikitoa siwezi. Nikitoa nivae viatu na sikia uchungu. Alafu imekuwa extreme yenye hiyo fluid sasa ndio inabeba hizo mayai. Yenye nikitoa hiyo mayai hizo fluid zinipake tena zinakuwa hizo eggs. Ibinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthingate ũtheru nĩguo kwĩthema na tharĩkĩra cia ngage. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nakuo mathako-inĩ, timu ya irĩtu ya mũbira wa magũrũ ya Vihiga Queens nĩ ĩharĩirie kũhũmithania na timu ya Gaspo Women kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa rigi ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ici igĩrĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũhemba nyeki mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Mumias Complex. Coach wa kĩrabu kĩa Vihiga Queens augĩte timu yake ĩrĩgĩrĩire kwambatĩria point 22 iria marĩ nacio nĩguo gũthiĩ na mbere gũthamaka mũbira-inĩ wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ timu ya Gaspo Women kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ namba 3 na point 21. So far naweza sema team iko poa, tumeprepare vizuri na as tulisema from the start of the season we tackle each game one at a time. So tumeprepare for hii game ya weekend na believe in my team na zoezi tumefanya and I know we are going to bring back the 3 points. Naweza sema Gaspo ni challenging team sababu ukiangalia table hiyo ndio inatu guide. Gaspo wako position 3. If anything wakitu win wanaenda top. Now ukiangalia ligi kwa hizo timu 3 4 hakuna venye unaweza sema kuna timu yenye itakosa kuwa position 1. So naweza sema game yetu na Gaspo ni game ya kutilia mkazo, ni game yenye inafaa tupate ushindi. Tukipata ushindi itatumotivate sababu second leg inaanza weekend next. So bado itatumotivate tuingie second leg kama bado tuko. Mĩaka ya 336 kinyagia 356 mbere ya gũciarwo kwa Yesu Kristo, kwĩ mũthamaki kana king watũraga bũrũri wa Ngiriki. Mũthamaki ũcio etagwo Alexander the Great. Augire atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga mũndũ wothe ũgeragia. Ũguo nĩ kaba wĩrutanĩrie, ũgerie ũmũthĩ, ũgerie rũciũ, na ũgerie mũthenya ũcio ũngĩ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega ya mũthenya wa ũmũthĩ Jumamothi, o hamwe na weekend njega. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.